acoke aciere tuinuke gwitu kwega andu matigwo makiuria thiite ku andu matigwo makiuria thiite ku ndimugure na thakame ndimuhithe anene haria thu itangihota kukinyira haria thu itangihota kukinyira aciere tuinuke gwitu kwega andu matigwo makiuria thiite ku andu matigwo makiuria thiite ku ndimugure na thakame ndimuhithe anene haria thu itangihota kukinyira haria thu itangihota kukinyira Tiganete
utiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite Uhoreri waku ni utiganite Jesu Uhoreri waku ni utiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite utiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite Kuosha waku ni kutiganite Kuosha waku ni kutiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite Hinya waku ni utiganite hinya waku ni utiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite hinya waku ni utiganite hinya waku ni utiganite ndire na ungene utiganite ndire na ungene utiganite Sina mwingine wewe wanitosha Sina mwingine wewe wanitosha Yesu wangu wanitosha Yesu wangu wanitosha Sina mwingine wewe wanitosha Sina mwingine wewe wanitosha
guku ni Kameme ni muthenya wa Sunday turagoca Ngai ni mweri 19 Sunday nyo na turabararia Ngai na rwimbo na turona message ni nyingi muno kuri ara matwiroreire Ngai itu amurathime na mwike maundu mega wakorwo thimu yaku ina ciringi 29 akona ciringi 30 kana 50 na ugerie munyaka wa besha farifari ukihinya *462 hash ukihinya *462 ukorwo kiamukira besha farifari kwina bonathi andu marekirwo 10 na ni kwamukira ciringi 300 kana 250 kana 100 ona kana ciringi 80 ona kana 70 nao abonathi ni megwitikirio kana o mundu no amukire ciringi 10 uguo geria munyaka waku ni tondu hau gwaku nyumba akorwo thimu yaku ina ciringi 29 no twike millionaire na nguhurire thimu nguri wi mwena uriku kana ni wamukira besha guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri message kuma kundu na kundu ni njega na no gucithoma ni tondu andu ni aingi muno aria matwiroreire guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri kaunti ciothe handu hothe haruma Eldoret Gitari wothe no matwiroreire kuria Naikuru no ndirona message nyingi muno ona kuria gwitagwo Kasuku ndirona andu aingi muno maragitwira me mitambo-ini ona kuria mwena wa Nyandarua gwothe Kameme kuria mwena wa Naikuru ona ku Kameme ni nene na magagitwira na njira nene muno makiria ndira gugutwara kundu gwitagwo Murang'a ngwire mweri 22 na mweri 23 Kameme FM na Kameme TV twako turehetwo ni Pwani Oil aya nera mathondekaga maguta ma gukama masawa milk gel na nimagakorwo magiuka matura maya Murang'a Kagema guothe nigetha makorane na arimi aria othe marimaga na aria othe makoragwo na ng'ombe cia iria nigetha makorwo makimateithia ni tugoka nigetha mamuonie njira njega muno ya gukama ukihuthira maguta ma sawa milking gel na maguta maya ni maria makoragwo mega muno me soft uhoro wa mukamire ng'ombe yaku gakama wege horerete na igakuhe iria riega Pwani Oil ni magakorwo magiuka ni tondu wa maundu mega maria mahaririirie andu aya marithagia ng'ombe na andu aya mena ng'ombe cia iria ni magoka na energy na ona supplements cia gukorwo ati ng'ombe yaku ni kugena production njega makiria uguo muthenya wa mieri 22 na mweri 23 ni ukeyumiria muikari wa Murang'a muikari wa Kagema ni tugakorwo tukiumagara matura mau mothe nigetha twaranirie na arimi na twaranirie na riothe marithagia ng'ombe cia iria muthenya ucio ndakorwo ngimutariria guku ni Kameme TV muthingi wa rurithi na mbere na kunyandikira message ndirakorwo ngiciona na njira nene muno na ndirenda riu tuthio na mbere na kugoca nginya cihande haria thaa 10 thaa 10 nigetha umire utuhariririe kigoco kia nyimbo ciganona mundu gwitwo John Mulani ugakijira uko Githumu Kandara guothe no Kameme ugakijira John Mulani ugakijira guothe Githumu Kameme mundu gwitwo Buruma Tigari ugakijira tuko kuria mwena wa Nyeri kigoco ni kiega muno Ngai amurathime na mwike maundu mega mundu gwitwo Bishop Simon wa Mwea kuhana atia ugakiuga kigoco kiagirite muno mundu gwitwo Bishop Simon wa Mwea Ngai akurathime na gwike maundu mega kuria Ng'araria guothe Kandara na Ng'araria ward ni uramitongoria wega na riu ndiui ureciria gwetha gite kiriku Bishop witu ndirakimuonire kuria Nyandarua ni murakioire giti na ni wega na turakirikanire uguo andu akuria karau maratuire uguo niguo wendi wao na nitumendete na ithuothe turi Kenya na tutirathama ucio niwe mweshimua wao Samuel Douglas ucio murahotanire usami tago Sami kana Samuel Sami ucio rarikirie kwamukira giti ucio riu niwe muheshimiwa mwaka ucio tigarite riu ninge tuigire ithurano-ini tugiethe ninge MP okay thank you very much na andu akarau uguo niguo muragitwire na nitumwendete na o mundu ena democracy ya kurugama mwena uria angienda uguo kurahanaga riu niguo kurari na horo cio ni urathirire riu andu macoke mawira-ini watu warudi makazini kuria wira-ini o kuria mundu ararimaga na gucina nyoka ciake athi na mbere na gucicina asante sana Bishop wa Mwea Ngai akurathime na gwike maundu mega na ndwirigite guku ni turagubatara mundu gwitwo
Mwangi wakijira tumebarikiwa sana na kigosho guku Juja. Thank you Mwangi. Brian Baraka Mureithi wakijira kanitha wa CFF Kahuro wothe wi mitambo-ini, asante sana. Mundugu witwo Steve Motos Sales wakijira tukotuni sana na gakiuga kigosho ni kiega makiria. Mundugu witwo Budget Mwangi wakijira Budget Mwangi. Uyu ni moka wetagwo Budget Mwangi ukoragwo ku Kianguthu okay, Kianguthu Budget Hotel mitambo-ini. Geitheriai mukawa ucio na ningugicera nywega cai na karia na tumandathi na muno nyire tumatumbo ta tungitwiriga kuria na hau uguo orokarau tokuria mukurino agituria tumatumbo twega muno ndirarikana mukawa ucio wetagwo ki tumatumbo twega reke ngwire na gakima atwarire na mundu gwitwo DJ Junior hindi ndamwona guku akirugaruga biu guku gwa Kameme TV ni umwe witu na maundu ni mega muno makiria andu akuria gwitagwo Tharaka Nithi ona kumwe mitambo-ini ngaida kimurathime ona mundu gwitwo Sikiki Mwashi mitambo-ini no kigithiria wa Kanyi Sikiki Mwashi Sikiki Mwashi etaga ate kuria kwa Kanyi nyina wa Iregi nyina wa Iregi ukigithirie mutumia ucio witagwo wa Kanyi muthakaga nake hau nyina gorogeria kwa mutara no wa mutara agakiura he mundurume hau he muhiki hau itamumenyanagia nake uria akoragwo hano mutaraga wa mutara agakutiga ukimutara agutiga ukimutara katiga ukimutara kona rumirira mukurino Thank you mundu gwitwo Sikiki Mwas kana wa Kanyi wa mwitau nyina wa Iregi Ngai akurathime ni gukorwo wi mitambo-ini ya Kameme TV muthigi wa ruriri. Tuthiete wega mundu gwitwo Mary Mwangi tunengererie kigogosho kia nyimbo ciganona zikihanda haria 10 ni tuko tukiamukira ndungata ya Ngai rwimbo tu na kiugo rwimbo na kiugo na rwimbo na kiugo rwimbo na kiugo twende. Nitwana
gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Makaheo thũmbĩ na tuoyo ikimayo rĩtwarĩkĩrĩru gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo rĩakamendererio nĩ Mwathani acokerere thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro.
maciaro irio ndingikiuga mwathani arowacwo ũgũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ rakindĩra nĩtũkagia ngatho nakamũhoera ngwatanĩro wetũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makugunjara na kũrũĩrĩra Oigire nĩ ahoriba na nĩ omega, gũkĩambĩrĩria
Adoye, Barashada Nama, Yoga Otanera, Julia Tibera, Gana Mukumi, Nambosa, Doya Gato, Negai. Sana mwena waku ya YouTube twina adome kwa maratwirira mundu gwitwa Lincoln Kimani. Asante sana, thank you muno mundu gwitwa Lincoln Kimani we kuria mwena wa Moro. Thank you na ugithirie aikari othe a Moro. Mundu gwitwa Sami wakijirani atia wa Janet ndikire mwega muno we mwena wa Githurai. Mundu gwitwa Sami kundu gwitwa Velo Ball tuko tuni sana, thank you very much. Mundu gwitwa Simon Nyanga mwena wa Ebu, asanteni sana aikari ya mwena wa Ebu, thank you very much. Mundu gwitwa Simon Jami wakijia mwena wa Dandora guothe no kameme no geithirie mundu witwa Kibe wa Wili ni ageithika. Mundu witwa Simon Mwangi asante sana gakijira ndamugeithia muno muno ndi mwena wa Sithi mwena wa Sithi ni mwena uriku ucio ni tukumea ni uriku. Thank you very much. Ithwa twi Kameme TV muthingi wa ruriri, Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo na rothe muragiturira kuma kuru na kundu. Ngai amwike maundu mega ona mega makiria. Ndirenda guthi na mbere ni tondu ndona message ni nyingi muno tuke twe muhotani wa ithaa riri ria mbere akorwo ni arikitie kuonekana muhotani wa ithaa ria mbere akorwo hamwe na ithwi na tuikirio na haha uguo nigetha akonfirm kana na besha muhotani witu wa mbere. Hari na mwena wa Facebook hena mweto JN Grace uko tuni sana. Mundu gwitwa Ibrahim Ndungu asante sana, na mundu gwitwa Simon Mwangi asante sana mwena wa Giligili. Haya ndenda ujikiria muhotani turahuthira star ni 462 hash star 462 hash. Yes, muhotani agatuika wa kuonekana aretwo Moses Ndirango box number 1 29 ni ciwikira ena ciringi 130. Dumira mundu ucio haha akonfirm. Hello Moses. Hey, hello. Kuhana atia Moses? Utina urwe. We mwena uriku my brother? Yide mwena wa Nyandarua. Nyandarua kuhana atia? Huku gutina uru no burai. Kwina bura. Tuli arathime mena uyu wake na gofu. Thank you. Ritwa ria kurioka Moses ati we niwe wina besha. Uguo niguo kure nie ni ndina cio. Wahihinya namba cigana no uturirikanie? Tahinya star 462 hash. Aha. Besha agurira box number 1. Aha. Amount dekera ciringi 29 bob. We ukiri mundu wa bata tondu wina bia. Riu wikaga urutaga wira uriku? Riu nie ni kuri mani magai. Riu no akiona Ngai ni eguka. Ngai ni oka tondu ni ngutheremia kawira gakwa. Akiriguo. Ni genete muno na andu mathina mbere guthaka kuria gwa star 462 hash. Asante. Ni.
Haya, thank you very much Ibrahim Dongo, asante sana. Mundu wetu Simon Mwangi giri mundu wetu Naomi Mwangi, thank you very much. Kuma mwana wa Githumo Kandara, Samuel Ng'ang'a, asante sana. Kuma mwana wa Choka, tuthi na mbere tugucokereria na maundu mangi matigarite na mundu wetu Morini gutwikirire kanyamu mani guira imwe tugukua ni rugari guku. Yeah, rona bibi na guku. Twende. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Numerous cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GoTV Yako for only 999 shillings today. Only on GoTV. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingikwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biacara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagira thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikigera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni twarikia gucokereria na aikaria kuria Mambasani. Asante sana mundu witwa wa Ngui John Esther wakiwa tuko tune sana. Thank you wa Ngui Esther, thank you muno. Mundu witwa Hana Muthoni kuma mwena wa Kajiado wakijira kigosho ni kiega muno mwena wa Kajiado. Asanteni sana mwena wa Githumu. Mundu witwa Naomi Mwangi ni aturugamirire mwena wa Githumu Kandara. Samuel Ng'ang'a, asante sana mwena wa Choka wakijira guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Turagoca Ngai ni kuona uria twina mafanzi maingi ithariria
ithaa rĩrĩ ya muthenya wa Sunday andũ aingĩ nĩ arĩa maimire makanitha na angĩ mahurũkĩte mĩciĩ yao na family ciao, angĩ maraigua wega wa Ngai wa kĩgoco. Tũcoke twarĩkia nyĩmbo cigana tũgĩtongorio nĩ Kibe wa Wili. Rĩu ningĩ tũingĩre kiugo-inĩ nĩ tondũ we ũgĩthire kanitha we ũtanagĩthiĩ wĩigue wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ mũciĩ wa kĩgoco na kiugo. Na ngũririkanie atĩ mũikari wa kũrĩa Mũrang'a, mũikari wa Kangema, mweri-inĩ 22 na mweri 23 kampuni ya Power Oil na Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ tũgakorwo tũkiumagara matũra maya ma Mũrang'a Kangema tũgĩkũrehera maũndũ mega mũno ma andũ arĩa marĩmaga na arĩa marĩithagia ng'ombe. Nĩ tũgoka tũkuonie njĩra njega ya gũkama tũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milk Gel, maguta marĩa makoragwo marĩ soft mũno mwena wĩgiĩ gũkama ng'ombe yaku ĩkahorera wega. Point Oil nĩ magoka makũrehere mwago wa production menao marameta energy supplement njega mũno ya gũtũma ng'ombe yaku ĩhorere na ĩrute iria rĩega. Ũguo mũikari wa kũrĩa Mũrang'a, mũikari wa Kangema, mweri-inĩ 22 na mweri 23 Kameme Kayo ka Mũingĩ na Kameme TV tũgĩkũrehera mwago ũyũ wa maguta ma metagwo Sour Milk Gel. Maya matũmaga ng'ombe ĩhorere wega, maya matũmaga ng'ombe yaku yumie iria rĩega mano makĩria nĩ tondũ wa kũhorera ĩgĩkamwo. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ kũgoca Ngai, tũcoka tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtũcerera. Twende. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo. Nĩ Jehova we muinere mwathani. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo. Muinere mwathani nĩ akũhe muoyo.
mwathani tuinire Jesu mwathani tuinire Jesu mwathani
Asante sana. 1 2 3 kamata. Asante sana. Ngaya murathime inyu muthiite na mbe na gutwirorera ndirona mundu gwitwo Chui Comedian TV wakija tukotuni sana mwena wa Karatina. Asante sana. Mundu gwitwo Jim wakija tukotuni sana mwena wa Dabibi Naifasha wakija tukotuni sana. Thank you very much. Mundu gwitwo Ana Muthoni na kuona sana mwena wa Kajiado turugamirire na njira nene muno. Asanteni sana inyuothe. Ngai athina mbe na kumwambararia na kumwika maundu mega ona makirathimo. Ithari naryo ria kuigwa kugokia Ngai ni tondu ndiona ndungata ya Ngai ni rikitie gukinya. Riu wehariria ngoro yaku nigetha tukorwo tukigwa mugate wa muo tondu kigoco ni waki tukunengereirie o kuma riria tuingirire thaa 9 nginya thaa ici. Riu ninge tukiigwe ndungata ya Ngai kiria iguturehera ithaa riri riega muno ni tondu ngwiraga tabarira ino ni kigoco kiugo kia Ngai, kigoco kiugo kia Ngai, kigoco kiugo kia Ngai, kigoco kiugo kia Ngai. Cio tugatukania haha nigetha wi hare uri ukaigwa ta wi kanitha. Wi hare uri ukaigwa ta ukinyite, wi hare uri ukaigwa haha niho njagi gukorwo ngirorera. Akorwo nathie kanitha ugakeigwa haria hawagirire ni haha na haria harakurathima ni haha. Ndirenda utengere haria thimu-ini yaku wakorwo na ciringi 29 akorwo na ciringi 30 kana 50 uhinye *462#
uhihinye *462# ukorwo kiamukira mbeca ndagika citigarite 10 nigetha cihanda 11 hena muhotani ungi urekirirwo mbeca kwina bonus ya andu megukinya 10 mbeca ni nyingi so uguo tengera haria thimu-ini yaku hinye *462# *462# wakinya haria ha amount ugikire ciringi 29 kana wikire ciringi 50 kana wikire ciringi 100 kuringana 100 shilling kuringana na hinya waku uria uhana hau thimu-ini ucio niguo gugutua muhotani wa ciringi 100 ciringi 150 ciringi 200 kuringana na hinya waku ucio niguo gugutua millionaire guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ndarikia kuona ndungata ni kikitie kuingira na riu tukuigwa kiugo kia Ngai nigetha tuigue niki yaturehera kuma mwena wa Kahuro uyu ti mugeni uri twamwigire guku eta umwe witu thiini wa tabarĩra no ya kigoco gia Sunday tabarĩra ya kigoco gia Friday tabarĩra citu ciothe ni tondu ni ndungata iturathimaga karibu sana Reverend Gatune mwathani Jesu arogocwo Ngai witu akumio muno kuhana ata kuria waima kuria ndauma ni kwega amina kwina thayo Ngai ni atukuite amina na gatuiguira tha nyingi guku ni kwega nakuo asante no turagoca Ngai ni ndirona na bururi no mwega na ciugo irio koretwo kihia andu aya yes ni koretwo ikimarathima amen no kamohigia muno thank you no kamaruta ukombo-ini tukagoca Ngai tondu kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini karibu sana asante riu ni ndacokia ngatho mundu wa Ngai yes. na ndakiuga ni wega ona ni tondu wa kugia na mweki ungi good mweri wa mworia nyoni utanagithira mweri wa mugwanja mweri wa mugwanja akiriguo na nitugukigoca Ngai amina na ngwiraga atiriri andu aria mena guku njari matwaranaga nawe ri Ngai agocwo ni andu aingi oye na nikio utangithira warumo ni atatu karathimo ni atandatu Ngai witu akambarara riu horo cio gagikorwo ni mwega tariu ndirauga uguo tondu kwina aciari ega tungienda kumakurana mari haria hothe mari ciothe ni wiguaga ngikurana aciari me haria bari ahiti ndagitari ithe wa Njiru na nyina Njiru aciari ega me hau tukamegeithia na tukamendithĩria uhoro mwega tondu ni njui me hau mutambo-ini na ningi ngakigeithia aciari akwa me haria Kahuro baba witu gwitwo Njoroge na maitu Jecinta makiri hau mahurukite wega na riu ningi twagithia haria Kanyanya-ini ri ndikiri na mamironda na mamifresia acio raigua ngimagweta ri ni andu abata muno tabarĩra-ini no na kumihoera Ngai ndakia marathimage na magakwendithĩria maundu mega matari na uru riu njoke ngigeithie aciari angi nao mena haki na ngobu tariu wa Kiharari haria engineer Mutĩ-ini ri ni my sister wa Kihara wa Kihara na ithe wa Kihara na airu ake othe hau nitamageithia haria Kinangobu haria engineer ri hau Mutĩ-ini ri wa Mutheri ndakimona hau ri iho makiri ithari ria miaraho riu ri yes tugacoka ningi tugakiuga atiriri kwina andu aitu wega muno tariu twina muhunjia witu ugwitwo Danson pastor witu wa CFF kuria kundu gwitwo Kibaũ-ini atigitwo ni maito witu wa kanitha mutumia wake tukenda kumiriria family yo na ningi all the same time agatigwo ni brother yake urare mutungati munene muno gwitwo Evangelist Mishuki riu ni haria Gitugu mahinda ta maya matigitwo ri maritu ri kanitha witu wa CFF wa haria Kibaũ-ini na muhunjia witu Danson hamwe na family yaku na family ya Evangelist Mishuki tukamwendithĩria thayo na wega wa Ngai mahinda-ini maya maritu tukimwirira ati Ngai nowe guturana na inyui na no tukumira mwena uria ungituria hotani ndiagikena riu nawe ni woka riu nie ni ndoka na ukaga na maundu mega nie njukaga na kiugo reke ngwire mundu wa Ngai na kiugo giki ni kirathimite ngoro nyingi amen na nikio tukwendete amen na ndiramenya ni woka no horo ni ndoka naguo na Ngai nie kundeithia na ni ukuite na ndi ukuite no ngiona wikite thuti ya green ino ni yaku atiriri ni thayo no ni yaku riu Jehova ri muriithi wako na ndi kindu kiega ikienda njage uguo nikuo umuthi niguo turauga akuheaga thayo atuheaga thayo na agaturikiria tukagoca Ngai amina riu ndigukienda gukigeithia athikiriria aya aitu othe na twiroreri tuthome ciugo cia Ngai ciandikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi ya 119
thaburi ya 119 mũraini wa 91 ĩno nĩyo thaburi ĩrĩa ndaihu mũno mũndũ wa Ngai na nĩho Ngai aratũtwara nĩgetha tũteithie na twarĩrie tũkĩrĩ hamwe thaburi 119 kamũraini ka 91 Bible ĩkuga atĩrĩrĩ gũikarĩte o ũguo atĩ gũikarĩte atĩrĩrĩ o ũguo kinya ũmũthĩ kũringana na matua marĩa watuire tondũ indo ciothe rĩ nĩ ndungata ciaku one ũguo Bible ĩrauga atĩrĩ mũndũ wa Ngai atĩ gũikarĩte o ũguo na tuoka kwarĩria andũ aya mũndũ wa Ngai aya marora maũndũ mao aya marora mĩciĩ yao marona gũikarĩte o ũguo na ndoka kwaria ũhoro wa kuohorerwo maũndũ marĩa marũgamirio ta iguo mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri witũ wa Kameme TV ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ ndoka gũkwarĩria we maũndũ maku marũgamirio na makĩohwo wajana ti kũrĩ andũ moheirwo maũndũ gakoragĩrĩria mũciĩ nĩ woheirwo thii waguo wa na mbere gakoragĩrĩria aciari nĩ moheirwo ciana ciao ndatumwo nĩ Ngai ũmũthĩ nĩgetha kwarĩria mũndũ ũyũ wa Ngai we wĩikarĩte handũ na we wĩthikĩrĩte handũ warora maũndũ ũrĩa mahana ona ndũramenya ũrĩa mahana ndũremenya ona ndũramenya wajani tu kwena andũ aingĩ mũno maragera maũndũ-inĩ maritũ arageri nĩ rũgongo na kĩanda tondũ maũndũ nĩ mohirwo nĩ gũtumanu maũndũ mohirwo nĩ gũtumanu project iria ciambĩrĩirio ciohirwo arĩa mathiaga na mbere marũgamirio na makĩohwo ndoka gũtangatha ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ nĩ hwaĩ-inĩ wa kuohorithia maũndũ marĩa mohe taigui mũndũ wa Ngai ndoka gũtangathĩra na gũkũrathĩra ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ mahinda ma kuohora na makuohorithia kĩrĩa kĩohirwo kĩohorwo ma kĩohorwo kĩo ndathoma thaburi ya 119 mũraini wa 91 kĩrĩkanĩro kĩauga gũikarĩte o ũguo wajaneti witũ ona kũrĩ andũ ona ũngĩenda makene matangĩkena matirĩ na gĩkeno to maandĩko marauga gũikarĩte o ũguo saidia baba kuri andũ no ngĩenda mateng'era matingĩteng'era no marakwĩra gũikarĩte oro ũguo meaning ya kuga gũikarĩte ũguo nĩ kuga maũndũ maitũ nĩ mohirwo hĩndĩ ĩrĩa maandĩko mekuga gũikarĩte oro ũguo gũikara oro ũguo nĩ kuga meaning yake nĩ kuga atĩrĩrĩ mawĩra maitũ mohirwo ajana itamenya na kũrĩ andũ tũgeithagia tũkamoria kũhana atĩa makari gũkana mekuga nĩ kwega Matiũ kiugo nĩ kwega thĩinĩ wao kũrĩ mũndũ mũgeithagia ũkamwĩra wĩ mwega Matiũ kuga nĩ kwega kiugo kĩu nĩ kwega nĩ kĩritũ thĩinĩ wao ona waiguaga nĩ kwĩringĩrĩria kĩna kũu thĩinĩ gĩtirĩ tondũ ageria gwĩciria nĩkĩ kĩega harĩ we aga ageria gwĩciria kana nĩ mwana mwega harĩ we aga ageria gwĩciria kana nĩ mũthuri mwega harĩ we aga ageria gwĩciria kana nĩ wĩra kana nĩ biacara njega harĩ we aga ageria gwĩciria kana nĩ kanitha harĩ we nginyaga aga atuĩka useless ma hey my God ageria gwĩciria nĩ mwĩrĩ mwega harĩ niĩ ndaremenya kwĩ explain we mwene ndarahota kwĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai kũrĩ mũndũ ona wamwĩra mũrĩega kuga nĩ kwega aiguaga tarĩ kuga ũru na ti kwenda tondũ kĩrĩkanĩro kĩuga thĩinĩ wa thaburi ya 119 mũraini wa 91 Bible yauga gũikarĩte ũguo ndoka kuohorithia maũndũ marĩa mohetwo ndoka kuohorithia mĩciĩ ĩrĩa yohetwo tuoka kuohorithia mawĩra no tonga ũrĩa wohetwo nĩtuohore Adana churesha ni anuiga na project ciao ciohetwo ciothe ciambĩrĩirio
na citiambagĩrĩrio irũgame ũrĩa wambagĩrĩria nĩ amenyaga ũrĩa areka no ndamenyire ũrĩa gwathire arĩa mohaga iroto makĩmuona ndamenyaga ũrĩa gwathire arĩa mohaga cioneki cia andũ makĩmuona oka gũtangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtira makania nĩ ritho rĩrĩkũ rĩrĩ rĩa kĩonohu rĩa kuonire nĩ ũguo mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ maitho ma kĩonohu maitho ma roho maitho ma kĩonohu wĩra wamo matiendaga kuona ũndũ mwega ũrathiĩ na mbere gũtira makania nĩ kĩara kĩaũa gĩakuorotire na gĩkĩorota wĩra waku maandĩko mauga gũikaire ũguo ũyũ nĩguo wĩira ũrĩa wĩ mĩciĩ-inĩ atĩ gũikaire oro ũguo ũyũ nĩguo wĩira ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ atĩ gũikarĩte ũguo ũyũ nĩguo wĩira wĩkuo thirikari-inĩ gũikarĩte oro ũguo ũyũ nĩguo wĩira ũrĩa wĩkuo mawĩra-inĩ atĩ gũikarĩte o Jesus atĩ gũikarĩte o ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũhana ũguo woria mũndũ Mwangi ahana atĩa ũkaigua gĩkwĩra Mwangi atũraga ũguo woria ũcio ũngĩ Karanja atũire atĩa ũkaigua gũcokeria kwĩra atũire oro ũguo wona woria ndeto cia Wanjikũ athire atĩa na aikarire atĩa na ahanire atĩa ũgacokerio ahanire ũguo mũndũ warĩ kĩene ahanire oro ũguo mũndũ mũthomu ahanire oro ũguo wajana tito mũndũ wĩna ndigiri ĩmwe na igĩrĩ ahanire oro ũguo ahanire o ũguo ta kĩgege na gwethwo gĩtũmi gĩkaga na gwethwo rĩ kĩrĩa gĩatũmire aikare oro ũguo gũkaga no mũthĩ ndoka gũkwĩra mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ Bible yugaga okaga nĩgetha athĩnje na orage na ndoka gũtangathĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtira makania noyo wakwĩhĩtĩire akiugaga tiga wathira ta ndogo andũ meragwo megũthira ta ndogo gũkũnina ta ndogo atĩ ũgũthira ta ndogo te wĩra ũyũ na worotetwo ũguo wĩra ũyũ ũgũthira ta ndogo ĩno ngaraci ĩgũthira ta ndogo Janeti ũkona tuoroteirwo ngari ũguo ĩkerwo ĩgathira ta ndogo ũkoroterwo buroti ũguo ũkoroterwo kĩa na mũgũnda ũkoroterwo indo cia thakame na mahiũ ũkerwo magathira ta ndogo ũmũthĩ ndoka gũtangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ kũrĩ na Ngai ũthondekaga kĩrĩa gĩthũku nĩ kũrĩ Ngai wakaga kĩrĩa gĩakũre nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria kĩrĩa kĩharaganie nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia kĩrĩa kĩgũithie nĩ atĩa nĩ kũrĩ Ngai wekagira hinya kĩrĩa kĩninĩtwo hinya mararia ndeto ciaku makauga wĩikaire oro ũguo maria ndeto cia ciana ciaku marauga maikaire oro ũguo maria ndeto cia kĩhiko gĩaku maugaga gĩikaire oro ũguo ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tira makania nĩ ũrogi wao wajaneti tira makania nĩ ũrogi wao ũtũmĩte mĩciĩ ĩno ĩikare o ũguo ketũmere tira makania nĩ ũrogi wao ũtũmĩte biacara yaku ĩikare oro ũguo tira makania nĩ ũrogi wao na nĩ mothamaki mao ma nduma na nĩ majini mao matũmire mũtũrĩre waku wĩikare ũguo ndatangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo hinya wa Ngai wĩikũrũke kuma igũrũ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhana mwaki ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhana marurume ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhana heni ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhana rũhiũ ũhoti
hoti wa Ngai uri ohana nyundo hoti wa Ngai uri ohana mae maiki uikoroke gwaku ayayaya hoti wa Ngai oyo tangimenyekana uri ohana hoti wa Ngai oyo tangituereke kuri ohana wambiriria guikoroka mohire maundu maku nigetha wira uria uriheanagwo uheanagwo wa kwirwo ati guikarite oguo umothe toria Ngai aturaga muoyo ngomeo na roho ucio guikariria muturire waku oguo tuoka kuohorithia maundu macio mohetwo miturire yo yohetwo ngoro icio ciohetwo utongo ucio wohetwo mugundo ucio wohetwo irigithathire uriohetwo tuoria ndeto ciakure na twatueria na twerorerare wira uria twinagwo ni wakuga guikarite ou ndageria gwiciria mundu wa Ngai ati guikaire ou kundu kuu ni gukiru guikaire oguo ni andu me muoyo no mahana ta maria kuo thank you ni andu me muoyo na mahana ta maria kuo na mahana ta makaburi muciucio ni kieha githeri wira wihoke wonai no uhana gaburi wira ucio uhana gaburi my God kihiko kiho gikiona no kihana gaburi no kihana gaburi gwatu akwario na kwiranwo kwiragwo nyumba ya ng'ania na ng'ania ikarite oroguo matu akwaria mauga ni mware manirwo matu akwaria mauga mutitgetwarana umothe toria Ngai aturaga muoyo ndoka gutangatha kuohora na kuohorithia kuohora na kuohorithia maundu maria mohetwo magaikara oguo maundu maya mohetwo magaikara oguo wira uyu wohetwo ugaikara oguo mwana uyu wohetwo agaikara oguo miaka ino yohetwo agaikara oguo githomo giki kiohetwo gigaikara oguo ng'ombe ici ciohirwo igaikara oguo ngũkũ ici mũrĩithi ũyũ wa ngũkũ ciohirwo na nĩkinyetie matuko ma kũrekia no cikarĩte oro ũguo wajana cinoigua ngũkũ ikinyetie matuko ma kũrekia no itirekagia kana nĩ atĩa na nĩ ngiri icio nĩ mamu ũcio ikarĩtwo oro ũguo na nĩ cia rũni my God mũndũ akĩrĩithia rĩ arĩithagia nigetha athie na mbere noguo arĩithĩtie rĩ nĩguo akungĩirwo mwena ũrĩa ũngĩ wakuga wĩra ũcio na ngũkũ icio twacinyita oro ũguo uri wona kana kena miaka mĩingĩ wa Janet na ũngĩrwo mĩaka ĩrĩa kenayo gatihana ndũngĩtĩkia nĩ kahotomeire thĩ tondũ kanyitirwo mũtũrĩre wake ũkĩroge gũikara o ũguo gakihotomio tũrarĩria ciana ihana o ũguo tieho titeho na neho twatangatha toria Ngai atũraga muoyo ũrogi wothe wa koma ũrogi wothe wa rogi mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa makũgarũranĩirie maũndũ magaikara oro ũguo nĩwe wagarũranirie kĩhiko gĩaku gĩgaikara oro ũguo nĩwe wagarũranirie wĩra waku ũgĩikara oro ũguo nĩwe wagarũranirie ũtonga waku ugaikara oro ũguo nĩwe wagarũranirie project yaku ĩgĩikara oro ũguo Thaburi 119 mũraini wa 91 maandĩko mauga gũikarĩte oro ũguo gũikarĩte oro ũguo ndatangatho mothe maũndũ marĩa mohetwo mohorwo ciana iria ciohetwo ciohorwo my God mbeca iria ciohetwo ciohorwo mawĩra marĩa mohetwo mohorwo ciea iria ciohetwo ajana tiko taramenya kũrĩ na andũ mendagia ciea na mwaka ũyũ wothe ndendetio na kĩmwe gũikarĩte oro ũguo na tũtikauga atĩ nĩ mbia ũtarĩ ciĩkuo nĩ atĩa ũkiuga citirĩ kuo kaciku na mũndũ ũcio ikarĩte oro ũguo tondũ wĩra wa moko make wanyitirwo
Ithe tiguo tuthomaga ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Yes. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli rĩanyitirwo nĩ Babylona, maandĩko mauga makĩmatunya inanda ciao, magĩcicuria igũrũ rĩa mĩethia. Na hĩndĩ ĩyo mamatunyĩte inanda ciao, makaicuria igũrũ rĩa mĩethia, kĩrĩkanĩro kiugaga andũ a Babylona meraga Isiraeli tũinĩrei rwĩmbo rwa Zayuni. Jana tiraigua ũrĩa ũrauga kũinwo. Nĩ muohe. Ũrĩa ũrerwo ainere. No ũrĩa ũramwĩra ainere. Akĩrĩ wo muohete. Kai. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arakwĩra wĩinere. Na nĩ wo kuohete. Githĩ ti gũkwĩnjohi arakwĩnjohi. Atĩ tũinĩrei rwĩmbo rwanyu rwa Zayuni. Nĩ gũgũthirĩkia. Na hĩndĩ ĩyo Mũithiraeli ũrĩa arerwo aine, ona rĩu kwĩ mũndũ ũrerwo arũgame, no ũrĩa ũrakwĩra ũrũgame nĩramenya ndũngĩhota kũrũgama. Kwĩ mũndũ ũrerwo rũga, no ũrĩa ũrakwĩra ũrũge nĩramenya ndũngĩrũga. Kũrĩ mũndũ ũragwĩta mũgeni kwao kanitha-inĩ, atĩ ũgatuĩka mũgeni wa gĩtĩo. No ũcio ũragwĩta nĩaramenya nĩwe wakũnũhire tene. Nĩ wakũnũhire ndũngĩona onake. Arenda kũigua ũkiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ. Hĩndĩ ũramwĩra ndũrĩrĩ, agakena mũno. Irakena biũ. Araigua kĩũndũ kĩnene mũno kĩega kĩramuoya thĩinĩ wake. Rĩu rĩ, Babyloni arĩa manyitire Isiraeli mĩgwate, makĩmatwara kũrĩa mamatwarire. Kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi ya 137 Isiraeli rĩrauga atĩ ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babylona nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Maandĩko mekuga hĩndĩ ĩno taigua ũguo mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩno Bible rauga hĩndĩ ĩyo arĩa matũtahĩte matwĩraga atĩa, matwĩraga tũinĩrei rwĩmbo rwa Zayuni. Aya matahĩte mbarĩ ya Jakubu makamatunya inanda ciao, makaicuria igũrũ rĩa mĩethia, no macoka kũmanyororia. Kamera tũinĩrei rwĩmbo rwa Zayuni. Gũtira makania, no ũyũ ũrakũnyũrũria nĩaramenya situation yaku, nĩaramenya ũrĩa ũhana, nĩaramenya ũrĩa wĩikarĩte, no arakwĩra ina. Ndatangathwo mothe ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, atĩ we ndũkũnyũrũrio rĩngĩ, nyũmba ĩno ndĩkũnyũrũrio rĩngĩ, mwana ũyũ ndekũnyũrũrio rĩngĩ, mũrwaru ũyũ ndekũnyũrũrio rĩngĩ, itũũra rĩrĩ tikũnyũrũrio rĩngĩ, ona bũrũri ũyũ ndũkũnyũrũrio rĩngĩ. My God. Ithe tikĩo tũraria ũhoro wa gũkũũra na kuohora maũndũ marĩa mohetwo. Thaburi 119 verse number 91 yauga gũikarĩte oro ũguo, reke ngũtangathĩre ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, maũndũ maku matigũikara rĩngĩ ũrĩa mauma, nyũmba yaku ndĩgũikara rĩngĩ ũrĩa yuma, mwĩrĩ waku ndũgũikara rĩngĩ ũrĩa uma. Arĩa mohetwo mambĩrĩria kuohorwo, mawĩra marĩa mohetwo mambĩrĩria kuohorwo, ciana iria ciohetwo ciambĩrĩria kuohorwo, athuri arĩa mohetwo mwambĩrĩria kuohorwo, mĩgũnda ĩrĩa yohetwo yambĩrĩria kuohorwo, ithaka iria ciohetwo, ceki iria ciohetwo. Wathana ndikari ũhoro wa itherũ, kaĩ andũ matoheirwo maũndũ kũritũ. Ithe tikĩo maandĩko marauga gũikaire atĩrĩrĩ, o ũguo gũtiramenyeka. Cio nĩguo wĩira wa bamĩrĩ, atĩ ikarĩte rĩrĩ o ũguo. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, gũikarĩte oro ũguo nĩkĩ? Tathikĩrĩria wĩigue we mũtwĩroreri witũ wa Kameme TV, gũikarĩte oro ũguo nĩkĩ? Kũrarutwo wĩira wa kwĩrwo gũikarĩte oro ũguo nĩkĩ? Athuri mararutĩrwo wĩira wa kwĩrwo maikarĩte oro ũguo nĩkĩ? Ciana irarutĩrwo wĩira wa kwĩrwo cikarĩte oro ũguo nĩkĩ? Wĩira ũyũ ũrarutwo wa kwĩranwo gũikarĩte oro ũguo nĩ kuga tondũ kũrĩ na ũndũ wĩkĩtwo na tũtirawona na maitho. Oni ũguo Janet witũ
kuri undu mwikei no tutireka atiriri na andu aya Ngai mamenye atiri wa Janet witu ati kwi maundu mekitwo no mwarora na maitho manyu ma mwiriri mukaga kumona no kwi maundu mekitwo thamaki-ini wa nduma na tukwenda gutangatha atiriri andu a Ngai marekio taiguo uria mandiko marauga thiini wa ibuku ria Ayubu 18 Ayubu 18 ri nigetha andu aya Ngai maigua ati uhoro ti wa itheru ri Job 18 mweri wa 16 Bible rauga meri yake ni koma ikomira thi ajana tinaiguo na guku the gutire na power so na gutire na mathanwa no Bible irauga meri yake ndathoma ciugo ci muthikiriria wakwa na mutwiroreria nigetha umenye ndumaine kwi mawira mekagwo ndumaine kwi mawira mathiaga na mbere utangihota kumona na kumamenya na gutaukwo nimo no mothe ndoka turia Ngai aturaga muoyo nigetha maitho maya maku mahinguke nigetha utigae kuoyaga na gukuaga maundu tari kawaida. Yes. Hey. Wajaneti andu makuwete maundu tari kawaida. No maundu ti kawaida. Maundu ni mathukagie. Kirekaniro kirauga thiini wa Ayubu 18 mweri wa 16 ati meri yake ni koma ikomira thi na iguru honge ciake ciunekage kekage taigui cio niguo wetagwo orogi wa Janet. Meri yake iri umagira thi na iguru ri honge ciake ri ciunekage kekage andu marora mutiri makauga uyu tutiramenya kiria kirauria noguo niguo miturire hana no kumoroma uguo niguo maisha mahana no kumoroma muti uyu meri iromira thi na gutiramenyekana na cio honge ri ikaunikagagira iguru andu marora mutiri na muti ucio ni weri muti ucio ni mundu ri muti ucio ni biashara ri muti ucio ni mwana ucio ri muti ucio ni ng'ombe ri muti ucio ni indo ciaku cia thakame marora makauga na tutiramenya ona ndagitari okari akauga atiriri ona tutarakimenya tutira understand ni kigiki my God no tukugire gasambu kamwe tuthie tukarore tondu riri giki twakirora ona ithu twarigwo ni gukimenya leke gwira mundu wa Ngai maundu mandu mamatita ukikikaga kuri andu othe anekio mandiko marauga gwikarite oro uguo nginya umuthe waigua gukiro gwikarite uguo ri kurabatara mundu wina Ngai na mundu wina roho wa Jehova nigetha menye uguo nyumba no ikarite ti kawaida wikarite oro uguo my God te wikarite atiriri Ngai uguo my God my God wikarite ona ukaigua ngemakiuria atiriri eng'ania gia mwana ari wathiria atia ukaigua wa Janet ona atumia ange aturariria magire ciana na njira ya guthinjwo na mwana riu ni anenehire no ironda itire ciahona yani kironda gike mwana arutirwo ri ndari ahona mutumio ndari ahona wikarite uguo yani report ni akuga gwikarite oro uguo tondu kwi mundu waugire kiu kironda gitikona na ni ndarugama hata ndungata ya Ngai nigetha ndangathe toria Ngai aturaga muoyo inywe mwena ironda ciarirwo itikahona inywe mwena ironda cia nda inywe mwena ironda cio ciari inywe mwena ironda cia maguru inywe mwena ironda cia nyondo my God inywe mwena ironda cia nda inywe mwena ironda cia njira ya kioro my God inywe mwena ironda cia njira iciariro mweriro itikahona ndatangatho mothe toria Ngai aturaga muoyo ohonio umete iguru ohonio umete iguru ohonio umete iguru ikari atia ena ironda icio imacokerere taigui ena ironda icio imacokerere ugitura uherithagia mundu ugitura uturagia mundu na mathina na maruo twatangatha umuthe toria kwandikitwo ati mwenji wa irima ni wokarigwa
Hey, Bible yugaga muteguri wa ihiga niwe okagwirwo nirio mwatoringo na ithanwa kweherethwo arauga ni oke atura nario oru wothe we werirwo ndugakurekia. Hey, matikuga ringi ati guikarite oguo wajanite ni oru kio githomo giki kia bata ni tuge enough is enough. One oguo ciaigana ri ciaigana ni ciaigana matigutwira ringi ati tuikarite oro uguo matigutucothereria ringi makauga meciria maito maikarite uguo ta ena bina cia nitwarega ndoka kuohorithia maundu maria mohe na miturire ria miohe ndoka kuohorithia nyumba iria njohe na ihiko iria njohe tuoka kuohorithia utonga manyumba project iria njohe in Jesus name. Na nituguciohorithia. Tuguciohorithia. Renda tucihariririe niga tuciohorithie. Yes. Na tondu utumagwo haha we munabii wa Ngai. Thank you. Utumagwo tondu kuri mundu wariria. Utumagwo ni tondu kuri na andu maragerera ruo roini ru. Hallelujah. Utumagwo tondu kuri bururi uragerera ruo ru. Yes. Ati maratwira tuine nyimbo na niyo matuohete. Na neo manyitete inanda citu. Oh my God. Bia citu. Aha. Inanda umothe karike kate bia. Ne bia. Na githomo. My God. Magacicuri iguru ria miethia. Oh my. Magacoka magatwira gatamatoi. Matuthirikagie. Magatwira tamatoi. Ate tuinerei. My God. Oh mothi. Omothe toria Ngai aturaga muoyo. Inanda ici ciohereirio miethia iguru. Yes. Hey, besha ici ciohetwo, project ici ciohetwo, gikeno giki kiohetwo, ihiko ici ciohetwo, mundu wa Ngai toga ciohorwo unconditionally in Jesus name. Ndira tuhoe ndagika ici tigarite nigetha turuge itha. Akiri njega ni mundu gwitwo Israel Maina maraiga gukirite oro uguo guikarite oro uguo mundu wa Ngai. Joyce Gasaja mwana wa Kahuro araiga ndira kiwochi my apostle Ngai akurathime. Isaac Shalom araiga guikarite oro uguo uguo no guikarite o ti nyina wito nyina wa kigongona arauga atia etagwo Pastor Esther Gatune araiga wa Janet ni wa Geithio ni Mrs Gatune na guikarite oro uguo wa Janet wito uguo ni gukuha guikarite oro uguo ona wathie mikawa my God ikarite uguo wathie duka-ini ri guikarite oro uguo ikarite oro uguo my God wathi mikawa-ini wathie bedroom wathi supermarket bedroom guikarite oro uguo oh my goodness Mfahamu TV CFF Kahuro guikarite oro uguo aya ngwiciria ni agwaku aya ni agwaku acio ni aria ngucagia tutengere nao aya ni agwaku aya na ni wega ni gukurehe ni makwende tondu ni ingi ngithine nginya twakwa waru ri na Ikuru twina eroreri Mabatha twina eroreri guku Nairobi kwina eroreri aingi muno guku gwitagwo Machakos twina eroreri aingi muno kundu gwitagwo Embu na Karau guothe ona Miru ona Karau kuria kwa na by election kou guothe na maratwa itua guikarite oro uguo oguo no guikarite na maraiga uguo niguo kuri tuhoe na maririkanie namba ya thimu. Hallelujah. Amen. Ngai witu amurathime andu Ngai kuria guothe muri twatangatha toria Ngai aturaga muoyo gutikwira ringi guikarite oro uguo nda yaku ndikwira ringi ikarite oro uguo mihuko yaku ndikwira ringi ikarite uguo migunda na ciumba ciaku cia nguku na ciugo cia ng'ombe na ciaga cia mburi itikwira ringi cikarite oro uguo to Ngai ni aroka. Ngai the witu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa unene na hinya na ukaru waku turaga magana-ini mothe ma miaka makiri-ini mothe ma miaka we niwe uturaga ritwa riaku witagwo Jehova Nduire. Thengio ni tondu wa mweke ucio watunengera wa kwaria ciugo ciaku ati guikarite oro uguo na nie ta ndungata yaku no ya hinya na wathani uria uhete
kuohorithia miturire ya andu aku, nyumba cia andu aku, mawira ma andu aku, nda cia andu aku, utonga wa andu aku, urogi uria wokire kurehe maundu maikare oro uguo, muthamaki ma andu maria mahuthikire gutuma maica ma andu maikare uguo, mahinya na muthamaki na mawara ma andu nitwa maunanga, na riu Ngai tori uturaga muoyo, andu aku marathime, andu aku meke wega, biashara irathime, bururi urathime, kanitha urathime, atongoria marathime, na gutikerwo ringi ati guikarite oro uguo, urogi wothe uria ukwaragia nitwaukiria, uthamaki wothe wa nduma uria ukwaragia nitwaukiria, na riu miturire andu aku Ngai gie na kirathimo na riri waku wonekane. Thengio Ngai nitondu watuigua o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Maririkanie namba yaku. Amen. Yeah. Namba ciakwa cia thimu itagwo 0724 493 208. Mishokerere kiria mwisho. Eni. 0724 493 208. No monaga wanono wanuri. Nie nyonekanaga rimwe kwa rimwe Jumatano. Haria haitu kanitha-ini CFF Kahururi. Koti ko tugikoragwo. Ambagiriria thaa 4. Tukagithie tuthujete gukinya thaa 7. Okay. Asante sana. Thank you mutumishi. Thank you. Ngai akurathime. Amen. Haya, ndumira muhotani Mr. Karanja wa ithaa riri ria thaa 11 tukuhinyaga *462# ona ndagika icio itigarite 30 ni tugukorwo na muhotani umwe, uguo thie na mbere na kugeria munyaka ona twaruga ithaa ni tugukorwo na muhotani ungi, na bona thino irathi na mbere na gwikirirwo andu turahinya *442#. Muhotani witu tutumire haha wa ithaa ria thaa 11 aretwo Titus Mwaura Kinuthia, box number 2 ekira 29 ena ngirigana rimwe ria 22. Haya, mujikirie. Hello Titus. Hello Titus. Titus twi hamwe. Hello Kameme. Titus Mwaura Kinuthia. Haya, ucio niwe wina besha na hihi akenyitikana tukumwetha ithaa ringi twarikia gucokereria na twarikia kuma break. Guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri. Ni tukuruga ithaa tuthi kuria matuka-ini ndagika nini tucokererie na kigoco gia kurikiriria tabarira ino ya muthenya wa umuthi. Shalom, shalom, shalom. Twende. TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. Nitukoretwo tugicamania o kiumia na tugathie na mbere kurikia maguru maitu thoko-ini no njega ya real estate. Nikio tabarira ya kiumia giki ya mwanya tondu tubangite gukagia na giikaro na wakiri agituthomithia uria watho wa thoko ino
uthiite na mbere kugitira aria maraigithia. No tugacoka tuikare thi na home ona umwe atwire anjirie thabari yake atia. Ni maundu mariku ona akiagereire na agathoma kumana namo. Maka kalenda yaku tucamanie muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia hwaini o guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. No ririkane ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nitwarikia gucokereria ni ithaa ria kurikiriria kana ni ndagika cia kurikiriria. Ndagika icio itigarite tukoragwo nacio cia kurikiriria tabarira ino ya muthenya wa umuthi, na ni thank you Reverend Gatune ni undu wa ciugo icio watuhe ciugo njega muno ati guikarite oro uguo nawe uraigua ati uguo no guikarite tugakuhe mwihoko ati maundu ni mekwagirira na ihoya riu ria hoywo Ngai witu ahingure njira, Ngai witu uria waramagia mihaka, Ngai uria utumaga kugie na njira atume kugie na njira, Ngai uria utumaga maundu magirire, Ngai uria tuhoyaga, Ngai uria tugocaga haha arokuhingurira njira maundu maku matuike ma kugacira. Uguo kuhiriria ndagika ici tigarite twambe tugoce riu nginya cikuhanda haria 11 itigaritie, na tondu twina Lois Mwangi agitunengereria kigoco kia nyimbo ciganona cia ciganona, nawe wi hau uguo ukoro ki enjoy, ukoro gitwirwa aturire wi mwena uriku, inyu mwena wa YouTube kuria guothe ni turacokia ngatho ni uria muri aingi, inyu muragitwirira kuria Kameme TV muri magana ithari ria hwaini, ni kuga ni mwendete tabarira ino ya Kameme TV, na ni tondu ithu tukaga kwambararia Ngai, tukaga guteithia ritwa ria Jehova, tukaga kumugocithia, tukaga kumwira ni wega, tondu rwimbo no rugatigara otoria njugire haria kiambiriria. Ndoiga maundu mothe ni magathira maria tuonaga guku thi, no rwimbo no rugatigara, rwimbo no rugatigara. Uguo we witikagira kuhingurira Kameme gaku, Kameme TV ukamihingurira uguma, nigetha ugatigirira ati ni uratuona no gatigirira ni urainithania na ithui tamaka ni ugutura muno, tondu ukoragwo ukithikiriria kiria Ngai endete. Hindi ria rwimbo wikirite volume waku ukaigua inanda cikigamba andu agwikira movie cia bara cia kuragana kuu nyumba, andu megagira movie wakora riu mundu ucio nginya maitho make ni matwikire red ni kumaka. Mena ciana ciake hau makurire ma movie mena marithathi twa ukaigua kundu kurarumo marithathi nyumba iyo eka ithabu iyo nyumba. Hai my friend, iyo nyumba ndingirikia wega. No riu riria turagoca Ngai haha ugekira volume mukagocithania hamwe na ithui, tamaka wega wa Ngai ni wikurukaga gwaku mucii, riri wa Ngai ni wikurukaga gwaku mucii. No riria urerorera maundu mangi uguo, iyo ni spirit ingi ureikira ku nyumba, maroho mangi maracera nyumba. No wega rimwe ukiroragira nyimbo ta ici wega wa Ngai ukareka ucere wekira ma speaker mwena uyu na mwena uyu ugekira speaker. Tene hindi tukagira speaker cia nyungu, tukaguraga speaker kari ho tukaguraga dukaini, so acoka tukoya nyungu tukamigirira cartoni tukaigirira ga speaker hau nyungu ekaruma kuruma mwangera njira komenjagira tiri-ini, no ithuĩ twamigaga rungu oriri kana haria giti-ini kona, rwimbo rukaruma muci ucio muno gutanoka mauf maya mokire riu ma speaker maya mokire riu oguo noguo kuri
akona hote kugura gicipika kirindo gakiga mwena uria hiria turagoca Ngai ukandiriria volume nigetha mucio ucio waku gukagia na thayo no kaiguika na wi mundu wa Ngai uguo Ngai amurathime inywe mutwikaga mafans maitu inywe muga riu tutikwamba guthikiriria maundu mangi tutikwana ma movie tutikwenda maundu maya tutikwenda stories citaramenya kana ni cia makana ni cia maheni reke twigue nyimbo iria turaigua ni cia Ngai Ngai witu amurathimage haya riu ndira kwamba gutwara ringi kuria Murang'a ngwire ni wiki ino ni mweri 22 na mweri 23 kampuni ya Pwani Oil Kameme Kayuka Muingi ni tugacerera matura maya Murang'a na Kangema kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni tugoka gukuonia njira njega ya gukama tugitumira maguta kana mugitumira maguta ma Sawa Milk Gel maguta maria makorago mari soft muno hindi iria urakama ng'ombe yaku ng'ombe yaku ni tigagirira ni irarehe iria na njira njega na ni irahorera wega Power Oil ni magoka Pwani Oil ni magoka nigetha makurehere mwagonge menaguo kana maundu mega menamo ma Ema Energy kana noyo supplement njega muno ungihe ng'ombe yaku nigetha igie na iria riega nigetha hote gukorwo gikura wega nigetha ikorwo gikona hinya mwega nigakona production iria njega uguo aikaria kuria Murang'a kuria Kangema mukeyumiria mweri 22 na mweri 23 kwina makumbi magakorwo makigera matura mau manyu mothe marehetwo ni Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV na kambuni ino yetagwo Pwani Oil aya endia a maguta metagwo Sawa Milk Gel maguta mega muno magukama ng'ombe gagaithia wega iria rigakorwo rina wega wa Ngai na ng'ombe kahorera yahakoto maguta tu kahorera wega muno ne karuta iria tikuhaka tigwitia ng'ombe yaku iria na nyondo ya iria yumite kuma ng'ombe ode gikuhe iria riu no ego kamethuthira aiko ng'ombe ni rathuthirwo na maguta ikahakwo wega nigetha kaimia wega wa Ngai uguo noguo muturire ohana fatara guthuthirwo na maguta mega kimuratheka maguta kahaka ona mundu ona mugate ni hakago maguta wetha wagire kindu gothe ni maguta Sami kanyoroka ona mwiri ukiaga maguta riu aiko ng'ombe ni retia maguta ni rarakiugo ri mundu mundu fatara nake akihaka maguta mega uguo kaya marashi mega uguo itiguo eni tatu inithie roithi Toma
ki ni kurika iwekaga aodo maria matangi oteka ni mundu ibinya tamado manene maoteka ane kurera na mama tegetie
Thank you very much. Kaya amurathime Lois Mwangi na Mary Mwangi mudogo tuo kive wawiri na badi yothe Ngai witu amwike maundu mega na wira wanyu mwega. Asanteni sana. Ndira kumagara na ndirona thina wina wa mwisho ni chikirio na haha tukihuthira star 462 star 462 hash. Okay, niciuke na hamu hotani wa mwisho tugithie ndengereria muhotani ucio wa mwisho aretwo Milian nego Milian Milian wakoi mama thenge wi mwega ndi mwega yini gitagwo Martin wa Janet. Okay, wi mwana uriku ndi mwena Kagima. Thank you. Riu besha wina cio niguo computer itu iratwira twakunengera na ngoro theru kuma gwa Kameme TV. Yes, thank you very much. Ucio ni mwotani wa mwisho. Thank you. Icio cia twakunengera. Asante. Thank you. Ndakena muno. Thank you man. Udaketa for the 2 hash. Okay. Asante. Wow, thank you very much. Oginya tukonana muthenya ungi wa Friday. Thank you mundu gwitwo producer na your team. Thank you very much. Na inyuothe mwoto matabarire no igacire wega wa Ngai no tugi wa Ngai ukoro hamwe na inywe. Shalom. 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 Kwaheri ya kuonana.